Pona tuothe wina tuo. Tuothe ndina tuo. Ginya turia twetagio rio na tuo. Yeah. Oh, jugano ni twathire. Hapana. They are still home. Wow, you're such a nice lady. There's no other way I can do this. Wow. Unajua, as much as mtu anaweza hate on me, there's one thing people should understand. That need akora muthuri na cianari. There is nothing I'm supposed to kwanza kuingilia peleka watoto sijui no. First of all, watu hii wana need mommy love. It doesn't have to be biological mom, lakini mtu anahitaji kifua, you know? And the decision of like giving away the kids or staying with them, it does not lie with me. Yeah. Tondu wa mbere da makora hau. Akora he mundu muhuthu guthie. It's me. Yeah. Not the kids. So the kids are with their dad and they're happy. Mimi nyita ogeni muno mwiroreri witu na ngauga ni ngatho cia mwanya we uthiaga na mbere na guturumirira we ukorwo subscribe ni tugaga ni ngatho muno na njugaga turakora o muthenya koguo hindire wona video citu mikaga sure ni ura subscribe and you like na oho ni uratutigira comment yako comment section ini. Reu thutha wa mundu gwitwo Ruth wa mam gwikorwo agithiete kuria kwa njorwe ya kothi na gaikorwo akiturura maundu mothe maria manahanika kihiko-ini kiao na mundu gwitwo Martin wa Janeti ni guthiete na mbere na kunyitana thutha wa mutumia uria we riu kana the current wife owekaine ta Betty wa maitha gwikorwo akiaritie nake akiaria mwena wake ndeto citihoreire hau ni gwikorwo ona Martin wa Janeti ni aronania ndanakenio ni merio irera korirwo igikerio kuria kwa njorwe ya kothi ni mundu gwitwo Ruth wa mam. Ruth wa mam aragikorwo agigitariria uria atesekeire kihiko-ini kiao na Martin wa Janeti na akiririkana araugire Martin ona ngudi ana mutungia cia mwiri na oho gwikorwo atararera ciana no uhoro wa kumakania ni ati Ruth wa mam agitigire cukuru kirathi-ini gia form 2 na niho okire gukihikio ni mundu gwitwo Martin wa Janeti na magikianjia kihiko kiao uria aratariria ati Martin amuhikirie kia hinya thutha wa gwikorwo akimurutite kesha-ini na thutha ucio ndakiga na gugicoka kwao kana gucoka cukuru undu uria watumire ginya aciari ake na muno shosho wao makorwo magikirakario ni uhoro ucio ni tondu gwaga time kanini kana kahinda kanini mundu gwitwo Ruth wa mam ni agikorwo agikinyita ihu na agikorwo ni atwika ni arituha uguo gwikorwo ni kwarituha mundu gwitwo Ruth gwikorwo agigicoka cukuru. Ruth araririkana ati hindiria akinyitire nda ya mundu gwitwo Martin wa Janeti ndakiga na gugicoka cukuru hau niho etikirire ati ni atwika mutumia fiu na akiuga ni egwikorwo agikirimira kihiko kiao na mundu gwitwo Martin wa Janeti indi maundu maria mamutongire hau gabere nimo mamuinainagia ginya muthenya wa umuthi. Ruth wa mam aragikorwo agigitariria ati mathina make na mundu gwitwo Martin wa Janeti majiriirie hindi ria mundu gwitwo Martin agurire ngari na agikorwo ati ni aragithie na atumia aingi muno kuria nginyagia agithiaga na mutumia umwe wa broti iria maikaraga. Ruth araririkana akigwa aruo runene muno ni tondu ni ahitukagira murango-ini kuria Martin aturite athiete na akona iratu ciake gwa kahinda we nginyagia hindi iria atumia aria magikoragwo a Martin wa Janeti magikinyire nginya ni marakimuhurira thimu ni maramwandikira message cia kumuruma na hindi yo akiri mutumia wake na akiri nyumba na niho agithire na mbere na gukinyita akikorwo ni akigia ndenge akiri o mutumia wa Martin wa Janeti.
Ruth ndanakiriganirwo gutariria ati anejihusania nginya na ndawa cia kurevya na muno ona anagucia karaiku nigo rumirira maundu maria agereirio ni Martin wa Janeti. Amwe ao akiuga ni aini moekaine aria mendaga guthukia kihiko giake, agitariria ati ona amwe ao ana marugira irio eciritie ni arata a Martin, no ende thutha ucio acokaga kumenya ati makoragwo nake na ti umwe na tieri na tiatatu, na gakiuga ati ni aini moekaine nginya umuthi uyu kana ni moekaine muno bururi-ini witu wa Kenya. Ruth wa mam arataririe na arauga we ndwari wendi wake gwikorwo akieherera kihiko giake, no ende we ambire kwehera hanini eciritie eherera mundu gwitwo Martin wa Janeti nigetha acenjie na mugire mathi na mbere na kihiko kiao, no ende undu uria wa mutungire ni ati akorire Martin ni ahikanirie na ni athire na mbere na muturire wake, na hindi iyo nirio akiugire ona ni rekethi na muturire wakwa na mbere na atekuria marigu aragikorwo agikiuga ati hindi iyo nirio depression yake muringire kumugutha kundu kuria araririkana ni athiaga mabatha na agagikorwo agitungia andu irumi guku nenda-ini cia ukinyaniria na muno mundu gwitwo Martin wa Janeti. Na thutha wa mundu gwitwo Ruth wa mam gwikorwo akihanite rugano ruothe kure kwa njorua wa guthie, mundu gwitwo Martin wa Janeti ni aragithire kure nenda-ini ciake cia ukinyaniria na aragikorwo agikiandika atiriri maheni ni mathiraga na oma nyogoka kubuka tura uhenagia andu makuiguire tha no iguru ni kuri Ngai arume aria mana kuinukia nao tukiuge atia arata aria mana kuhikia we mbere ya muthuri waku nao tukiuge atia. Mundu gwitwo Martin wa Janeti ndanagikirira o hau ende ni aragikorwo agikiuga ati tukoragwo turi arume aingi muno no ni aganini ndakionekire wa gwikorwo agiariririo muno no aciange anga ni aruru muno, na aragikorwo agigitag verse ya Bible hau the uduria urakionekire muno gwikorwo ugikihutia andu guku nenda-ini cia ukinyaniria. Na muthenya wa umuthi mwiroreri witu ni gukira kanaga ati mundu gwitwo Ruth wa mam na Betty wa maitha ni mekuhinganiire bara, na o ni thutha wa mundu gwitwo Betty gwikorwo agithiete kuria page ni yake ya Facebook na agikorwo agikiandika atiriri, she used to call me Milaya na messages, she's always looking for sympathy with odd stories, she cannot stand by herself, don't tag me in your bullshit please, a woman that I took her kids from since they were not well with the maid, she will never ever change. Mundu gwitwo Betty wa maitha arakiririkana ati we niwe wakioire ciana cia Ruth wa mam ni tondu Martin wa Janeti akiaria augaga ati mundu gwitwo Ruth ni atigire ciana ciri nini na akiura agithie kuinaga irabu na kunyuaga njohi na athuri ene, na uguo niguo kwahotithirie mundu gwitwo Betty wa maitha gukorwo akihikitio ni Martin na agitikira kurera ciana icio igiri tari ciake, na ngakwira nginya umuthi uyu ciana cigikaraga na mundu gwitwo Martin wa Janeti. Na thutha wa uhoro gwikorwo ugithiete muno guku nenda-ini cia ukinyaniria gutiagite aini arata magikoretwo magikingirira uhoro uyu, na umwe wao akiri mundu gwitwo Shukura ya Nairobi uria arakiandikire haria page ni yake ati we egutura arugamaga na Martin wa Janeti ni tondu ati kihiko kingigwa ona kana thina umira kihiko-ini mundurume niwe wonekaga ari muru.
na thutha ucio mundu gwitwo Shukra wa Nairobi ni atungitio guthie kure mwena wa comment section. No indi ni twakiona nginya mundu gwitwo Kinyo wa Irato wa kure kwa ma onolads onake ni agikorwa gikireactira uhoro-ini uyu na agikorwa kimatara ati ciana ciao no cirakora na internet never forgets. Agikorwa githaitha mundu gwitwo Ruth wa mam na mundu gwitwo Martin wa Janet magikorwa magikiaririria uhoro uyu na mathi na mbere na kurera ciana o tahau gafere. Na ngakwira ati guku ni kwa Movies TV akura tukumenyithagia maria mothe maragithie na mbere na kuhanika guku nenda-ini cia ukinyaniria. Ngakwira ati onawe ukiri na right ya ugitiga comment yako comment section ni tondu ni turagikorwo twikirite bica kuria mwena wa Facebook Movies TV na muragikorwo mugikireact na ndirona aingi anyu makiri mwena wa mundu gwitwo Ruth wa mam. Kogwa feel free gukorwo ugikitiga comment yako hau. Hihi we kihiko-ini giki kia mundu gwitwo Ruth wa mam na Martin wa Janet na uria wake yongereire etagwo Betty wa maitha, hihi we woni waku ni uriku? Ni tondu muturire no nginya uthie na mbere na ciana no nginya cikure ni tondu twanona nginya mundu gwitwo Martin wa Janet araceirie nginya Betty wa maitha na gakiuga agikorirwo ari kiheo kinene kuma kuri Ngai ni tondu niwe umurereire ciana iria mundu gwitwo Ruth wa mam atangiahotire kurera hindi iria agikoragwo na maundu make. Na nie njitagwo Movies TV. Wakirikigia kuona video cito make sure ni ura subscribe, ni uratutigira comment yaku hau. Ni tugaga ni ngatho cia mwanya niwe wikoragwo ukiona video cito. Ni thengio muno ngakuhoya tukanyitanagira na turinyitanagira niwe wikorwo ugitanite on the notification bell anega kengere kau gaku nigetha hindi ciothe twekira video njeru ugagikoragwo ukimenyithio guku kwa Movies gukiri na video njega njeru ngakwendithiria hwaini mwega.